ndikana mwiroreri no wonio haria njugaga Njoroge wa Githĩnji akungaga na ndimwiraga ti wega gukunga weru na cuka mweru. Thengio muno Njoroge wa Githĩnji ni muruna thiini wa ceceni Inooro TV. Nĩitha rĩa kerĩ rĩa tabarĩra Inooro rũcinĩ harĩa tũkũrehagĩra andũ matiganĩte atongoria mwanya mwanya twakorwo tũkĩrora maũndũ marĩa marakũhutia mũtũrĩre-inĩ waku itũra rĩaku ona maũndũ marateithia gwaka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ndereti ya rũcinĩ rũrũ tũramĩta ũteti na wonjoria. Ũrĩa gũtũteithia gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ maya nĩ mũmbunge wa Kiambu Mheshimiwa Jude Njomo. Nĩaragĩire ngumo maguta make ma igũrũ nĩ tondũ wa watho ũrĩa atindĩkanire naguo biũ atekũgũagũa ategũthikĩrĩria thimũ ahũragĩrwo hihi nĩagũtwĩra kana ahũragĩrwo thimũ cia kũmũra atigane na watho ũyũ, watho ũrĩa ũtũteithĩtie mũno ũmũthĩ ũyũ nginya ũratũma mabengi thutha wa kũhĩtũkio nĩ President Uhuru wa Kenyatta mabengi magũithagũithie njoherera iria maratũrĩhagia hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kuoya marũni. Ũmũthĩ mũndũ ũrathiĩ kuoya rũni ũgakora mbeca iria ũkarĩha nĩ nini gũkĩra ũrĩa ũngĩarĩha korwo watho ũyũ ndũokire. Cokagĩria Mheshimiwa Jude Njomo ngatho na President Uhuru wa Kenyatta ngatho. Rĩu nĩ ndĩrona bũrũri ũkĩarahũka, bũrũri ũgĩkũra, tũkĩigĩrĩra, tũkĩ-invest tondũ wa kĩo kĩa mũndũ ũmwe wĩtagwo Jude Njomo. Mheshimiwa Geithĩkana, karibu sana. Thengio mũno. Kengwĩre wĩ igũrũ. Thengio. Na tiko yugithi. Andũ nĩ makenire mũno. We waiguire atĩa? Nĩ ndakenire mũno mũno kwaria ma. Tondũ wĩra ũrĩa twarutĩte warĩ wĩra mũnene mũno. Bill ĩyo nĩ twamĩrutĩire wĩra. Pastor ndamĩrutĩire wĩra gwa kahinda gakĩrĩte mwaka ũmwe. Na wa kerĩ nĩ ũndũ ndamenyaga atĩ nĩ ũrathumbũra andũ aingĩ mũno. Nĩ ũndũ ũragiria andũ marĩa mũno gwĩkwa biacara. Nĩ ũndũ ũratũma nginya andũ aingĩ mũno marware. Tondũ mũndũ athire akomba mbia na akomba mbia arakomba tondũ ena kaũndũ ka haraka na ena wĩtĩkio atĩ nĩekũhota kũrĩha mbeca icio. No gũgoka atĩ ũhoro ũcio no waritũha mũno. Mbeca ici areciragia nĩekũrĩha agakora ina njoherera ingĩ nyingĩ mũno, interest na charges itangĩrĩhĩka. Agakoraga indo ciake nĩ kwendio irendio. Kamũgũnda karĩa tũire eigĩire kana karĩa atigĩirwo nĩ arĩa makĩrehe hau mbere nĩ kwendio karendio. Nyũmba ĩrĩa akĩte ihinda inene mũno na mbeca iria atũrĩte acĩvĩte nĩ kwendio irendio. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũhutĩtie andũ aingĩ mũno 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 na ihinda rĩaguo rĩrarĩkinyu. Wa kerĩ ũndũ ũcio nĩ ũgeretio kwa ihinda inene mũno makĩria ma mĩaka 20 nĩ kũgeretio gũikũrũkio interest rate ikarema ikagerio through gwĩkĩra watho. Nĩ ũkũririkana mũthuri ũgwĩtwo Joe Ndonde mũmemba warĩ wa constituency etagwo game nĩ ageretio ũhoro ũcio na akĩũgeria mũno mũno mwaka-inĩ wa 2000 no kĩrema. Na mabengi nĩ makoretwo mapromisĩte makauga atĩrĩrĩ ithuĩ tigai gũtwĩkĩrĩra watho, rekei ithuĩ enyewe twĩregulate twĩthondeke na nĩtũkũhota gũikũrũkia kĩ interest rate ici na magakorwo matiĩkĩte ũguo na tũkamenya ona matingĩka. Tondũ ũngĩirwo atĩa we mwenyewe ũtuĩke nĩ ũrethimĩra profit yaku, we mwenyewe nĩ ũrauga atĩ ndikwenda kũrĩa mũno, ngwenda kũrĩa tũirio tũnini na irio ciho, gũtirĩ hĩndĩ mangĩgathiĩ ũguo matuĩke nĩ mekwĩregulate. Na nĩkĩo tũreteire makĩria ma mĩaka 20 meregulate na makarema. Koguo nĩkĩo ndĩrauga nyamũ nĩkĩo andũ marakenire, nĩkĩo wananchi marakenire ũguo tondũ ihinda rĩaguo rĩrarĩkinyu. Na wa kerĩ nĩ marahinyĩrĩirio mũno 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 nĩ mabengi na nĩ ngombo icio cia njoherera ĩgakorwo ĩ igũrũ mũno na nĩkĩo andũ marakenire. Tonire President Uhuru ekĩra kĩrore watho ũcio na gwĩcoka ũkĩrwo nĩ mũthenya ũrĩkũ bengi ibatiĩ gũikũrũkia marĩhi macio ona bengi ĩtietereire mũthenya ũcio ũkinye. Watho wekĩrwo kĩrore mũthenya ũyũ ũngĩ makĩanjia gwĩkĩra matangatho makiuga nĩ magũithia. Hĩndĩ ĩrĩa weciragia ũhoro wa watho ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa waũthondekaga na hĩndĩ ĩrĩa watho warĩ kũrĩa mbunge ũngĩgakinya nginya metha-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri nĩ pressure ihana atĩa wagereire? Wa mbere kĩrĩa gĩatũmire wone mabengi meka ũguo nĩ tondũ ona mabengi na mũno marathikĩrĩria ĩrĩa ingĩta na gĩthũngũ the mood of the nation. Bũrũri ũtariĩ atĩa, nĩ ta gũthikĩrĩria ũrugarĩ wa bũrũri harĩa ũkinyĩte. Na ũngĩririkana kahinda kau twetereire ĩcainwo andũ nĩ maragia mũno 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 ũhoro ũcio na andũ aingĩ makaonania ũrĩa mahinyĩirio nĩ mabengi. Andũ aingĩ makaheana ũira wao wa kuga maũndũ marĩa mathiĩte through. Na inyuĩ andũ a media na magathĩti
na yuri mwarutire wira munene muno wa gutuonia na gutwandikira na gutumemerekeria gutuonia maundu maria makoretwo magithie na mbere ni undu wa interest gukoro ciguru mugacoka mugatunokoreria mugatuonia na cio bengi hindi iyo turoni uria andu marite mathina ni undu wa kwenderia indo ciao ni bengi na gucio bengi no gumwe no iratangatha baita ciacio tukonaga billions of shillings o mwaka bengi no yatangatha bilioni ciganona ino ni yatangatha bilioni ciganona ino ni yatangatha bilioni ciganona nitakuga atia atiriria mwe mararira mwena uyu ri mwena ungi naguo no ngemira uguo tukarigwa atiri turaikara itura rimwe kana turaikara kundu bururi umwe kana turaikara kundu tofauti no acoka woria makinya maria twagereire muswada ungikambiririo nigetha uthie through parliament na utuike no athie ku discuss ni maundu maingi muno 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 mathia na mbere wa mbere no muhaka we mwenyewe wike research yaku wike research nigetha umenye horo uyu umite naku watho ugite atia niki turenda gucenjia na nzo rutire wira uyu ngiteithiririo muno research office ya parliament tuika research ya kuigana nigetha nginya tumenye mabũrũri maria mangĩ atia mareka ni hatũngĩnyitirĩra hahangire maũri ni hatũngĩthie wira ucio tukiruta tora twarikia no muhaka muswada utwaro ku speaker nigetha ahitukie na ugeni uguthie na mbere na agikimutwarira na agihitukia kumanagia na hau ni uthie through committee na muswada wagirwo ni guthie through committee igiri ya mbere ni budget committee budget ni wethia ekarora atiriri muswada utwaureheri thirikari kuhuthira mbeca cigana niki tugucenjia thiini wa budget ni kwari na ciuria nditu muno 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 thiini wa budget committee tondu Kenya as a nation tukoragwo twi a free economy na mundu gutwara kindu gia kuthoko wagirwo ni kwendia uria kwenda nake muguri agirwo ni akagura uria kwenda gutiri mundu agirwo gutindikiriria uria ungi na noguo the same concept no yari hagwo thiini wa bengi ati bengi agirwo ni kwendia mbeca uria kwenda ati ona ngiuka yuga ni ndiraheana roni na ngaheana roni na interest ya 100% eheane uri okwenda kuthie kugira eke atia athie waigwa iciguru ri utige na niho bengi cikoretwo cikienjoy tondu watho ucio makauga ndwagirwo ni gucenjio ikorwo free market no na ni argument yakwa yari atiriri ni free market no andu aya ni manyitanite magathondeka nyamu ira etagwo cartel ati interest ino ri ndirakinyio hau ikinyite ni undu wa market forces irakinyio tondu hena andu marathire ndundu marauga tondu hatiri mundu ungi ungihana indo citiga ithuiri reke riu interest ikoro mbeca ciganona na ngimaririkania atiriri ati thirikari yenyewe ni yarorire wendia wa maguta thiini wa bururi wa Kenya bururi wa free market nekiona wendia wa maguta ri na guma maguta no kwambata marambata na matikurukaga bei ya mwarabu agitwenderia maguta ri aikurukia ri guku Kenya ri ndikurukaga no kwambata ya bataga na thirikari ikiuga riu kumanagio muthi ni ni ndiriuga murendagia maguta atia negikira vikwaso na umuthi uyu ugikara ucumia igiri kana ithatu ukaigua thirikari ni yatangatha maguta ma dithuru Mombatha marendagio mbeca ciganona maguta ma dithuru Nairobi marendagio mbeca ciganona kuria Githumo marendagio mbeca ciganona na tuna free market na ni etikirirwo uguo na ni rutaga wira na onaya endia magutari ni matetire muno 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 makutira na mbere utingithie na mbere kambuni citu ni ikugwa biashara ndikagwo uguo ni matetire muno no thirikari ikinyithia kuguruthi ikiugo niguo tugwika tondu ona inyuirira muraceta bei yanyu mutithikagiriria market forces muthiaga ndundu riu ngikimenya atiri ona ici cia bengi ni ndundu ithiagwo andu makaamua tukwenda kwendia mbeca citu na interest igana atia koguo ngikimenya atiri o toguo twahuthirire watho tugikira vikwazo cia maguta tuhuthire vikwazo tuke bengi tukio vikwazo tacio na budget committee tuka convinced na ikihitukia tugithie finance committee na makihitukia tugitwara muswada andu amabengi matia gucaragia andu amabengi ndire kajuga batia jaragia no kwina andu majaragia makauga matumitwe na andu aki abengi na makijira tuthie kando ngimeaca ndi guthie kando ni uhoro uyu njukite ni undu wa Wanjiku uhoro uyu njukite tondu wa thina uria wiho uhoro uyu njukite nigetha tugie na solution ino iturite itugiete na tukwenda tugie na solution igututeithia ta bururi tondu ni ndikwenda ati riria ni retirement
ngaga toro nĩ ũndũ wa kũrora na thutha ngona maũndũ ndaneka mbeca atĩ ndiĩkire maũndũ mega ningĩ ndangĩthiĩ retirement ndarora na thutha ngona mĩtĩ ĩgĩkũra ĩrĩa ndahandire ngamenya onakorwo tirie ndĩ kĩruru kĩa mũtĩ ũcio ũrĩa wĩ kĩruru-inĩ kĩu nĩ arateithĩka na nĩguo ndĩreciria atĩ mũthenya ta ũmũthĩ mũndũ ta Mĩcũkĩ Mũhĩcimwa ũrĩa wĩrĩga gwĩtwo nĩ akenaga arora na thutha akamenya atĩ he maũndũ ekire he mawatho ahĩtũkirie na rĩu industry itũ ya matatũ ni much better gukira uria ingirikorwo watho ucio niguo na nĩ wega tukorwo na mutugo wa mundu akawega tukamurania akawega to kuhura na hindi ciothe kuruta maitie Mheshimiwa Judy Jomo wira waku ni mwega ni wekire wega muingi ni urata riu guthi kuya maroni no kiuria ni riri hihi ni urumagirira kuona kana ni mabengi mothe mahingirie watho kana kurathie atia tukuhitukia watho ri uhoro wa korora kana watho nĩ rabuatwo rĩ rĩu ũthiaga thĩinĩ wa other arms of government Central Bank nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũbuata ĩtigĩre watho nĩ ũreka atĩa nĩũrarũmĩrĩrwo no nĩ tondũ nĩ watho mwerũ rĩ nĩ tũrakorwo twĩna interest kũmenya atĩrĩrĩ kana kweli nĩ ũreka atĩa nĩgetha ĩkorwo ndũrarũmĩrĩrwo no tũkĩra Central Bank atĩrĩrĩ ta thiĩ ũrore bengi ĩno ĩ ũrĩa ĩreka ũndũ ũmwe mabengi mareka nĩ atĩ agĩkorwo rũni rwa 100,000 na nĩ ũrĩhĩte tuge 50,000 ũtigĩtie kũrĩha mĩeri 6 magakwĩra rĩu kĩrĩa megwĩka angĩkorwo arĩhaga ciringi 10,000 o mweri magakwĩra ũgũthiĩ na mbere kũrĩha 10,000 mĩeri ĩno ĩke atĩa ĩnyihanyihe ĩtwo nĩ magĩkũrũkia interest no na niĩ my take is niĩ ta mwene gũkomba rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmake decision ĩyo nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtua itua rĩu njuge atĩrĩrĩ ngwenda kũrĩha o kĩhinda kĩrĩa ndĩratuĩte tondũ ũngĩkorwo ũratigĩtie rũni rwa mwaka ũmwe rĩ na mbeca nĩ cianyihanyiha rĩ ndĩraigua ũkĩrĩha kahinda gaku gakũrĩ ngauga atĩrĩrĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtua kana ngwenda kũrĩha o mbeca iria ndĩrarĩhaga kana ngwenda mbeca ciakwa cikũrũke ndĩhe o kĩhinda kĩnene watho nĩ ũmũrĩkĩte ũhoro wa hidden charges tũmarĩhi tũngĩwe tũkorwo tũhithanĩtie naku kana mũndũ wathi woya rũni mbia ciothe iria ũgacokia kũrĩ bengi nĩ 14.5%. Ewa ni 14 tondũ base rate Central Bank rate nĩ ikũrũkirie roka 10%. Rĩu twĩ 14. Koguo rĩu ciũkĩte 14%. Ngai nĩ mũnene. Ũndũ wa mbere ũrĩa watho ũyũ ugĩte nĩ atĩ wathiĩ kwĩ bengi kũheo rũni ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo nĩ kũheo all the charges iria ciagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩ kũrĩhio ũkerwo haha rĩ nĩ ũgeka valuation ya property yaku nĩ mbeca cigana ũna haha rĩ nĩ twakũrĩhia fee ya kĩna na kĩna haha rĩ nĩ ũkarĩha wakiri ũkaheo indo ciothe ũkerwo icio nĩcio toto na ũkerwo rũni rũrũ rĩ 14% nĩ mbeca cigana ũna nĩgetha we ũkamba ũgethukia ũkarora atĩrĩrĩ nĩ ũkũhota kũrĩha charges ici ciothe na warĩha rĩ biacara ĩyo ũrathiĩ gwĩka rĩ kana harĩa hagũtũma ũrehe mbeca cia kũrĩha rĩ nĩ hekũhota tondũ menye kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ makorwo makĩgwa nĩ gwĩciria atĩ wathiĩ bengi ũgũthiĩ ũheo rũni no interest ũrarĩha no njoherera iria ũramba kũrĩha utanoya rũni rũu rĩ ona ũrigwo kana wĩna thĩna nĩ tondũ mũhũthĩrĩre ũcio wa mbeca rĩ tiwa mũndũ wĩna thĩna koguo rĩu nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na nĩ handũ hangĩ tũrarora mũno tondũ bengi nyingĩ rĩu kĩrĩa irageria gwĩka tondũ rĩu interest nĩ ĩranyihire makarehe marĩhi mangĩ maingĩ mũno ũkwamba kũrĩhio nĩgetha nao mahote kũrikava mbeca ici mwena wa interest magerie kũrikava mwena ũrĩa wakĩ watũmarĩhi tũtarĩ na njĩra na nĩ gũcokeria Central Bank ngatho tondũ nĩ mararutire statement very strong marera mabengi nĩ tũkũmũrora mũno nĩ ũndũ wa njoherera icio mũrathiĩ kuongerera na ũmenyere nĩgetha ũĩke any charge Banking Act yugĩte no mũhaka charge ĩyo ĩkorwo ya approved nĩ Central Bank of Kenya na rĩu nĩho tũkũra nĩ tũgũthiĩ tũrore indo iria bengi irarĩhia tũrore atĩrĩ marĩhi maya mothe rĩ nĩ ma-approvetwo nĩ Central Bank of Kenya tũtigatuĩke atĩ nĩ tũkũnyihia interest no mbeca cicoke ciongerwo ingĩ nyingĩ andũ maremwo nĩ in fact ona ndeciria atĩrĩrĩ Central Bank of Kenya rĩ magĩrĩirwo macabithie marĩhi marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩhio macio ma kando thengia marĩa ma 14% nĩgetha mũndũ agĩthiĩ kuoya rũni rĩ ũkorwo ũkĩmenya nĩ ũrĩtio anga security anga valuation ĩyo na kĩgetha na wakiri na andũ ciothe mũingĩ ũkorwo ũkĩmenya tondũ bengi imwe nĩ igũtũhithĩra kĩrĩa Central Bank no ĩremwo nĩ gũcitangatha ci ciothe tondũ bengi ĩno ndĩhuana ĩrĩa ĩngĩ biacara ĩyo ũrĩa ĩikarĩte kĩrĩa bengi ĩno ĩrarĩhia rĩ no ũkorwo tikĩo ĩno ĩngĩ ĩrarĩhia koguo no ĩremwo nĩ gũci no rĩu haha rĩ
no bengi ngihota gucaba ciayo ri ni niguo kuguciriria andu mundu akonaga bengi no ni bengi A ni njega gukira bengi B no ni matikendete guo tondu kundu matwehithiire kundu matwehithiire na ni handu hekwenda kurorwo muno ni handu matikae kurehe charges ingi na kira kingi mareka ni ugakorwo riu we wina savings account no koretwo wina savings account tondu ko tworaga mbia na ira savings account iraheagwo 2%. Koguo ni agirwo gucenjia uheagwo 7%. Tondu kana mwena uyu gwa watho ri uraugite mbeca iria wigite ri no agirwo ni uheo interest ya 7%. Nduge kinyete 6.5 tondu base rate nagi kurukire. Makauga account yo we utuire witikitie ni savings. Mageciria makauga yo ti savings. Igatuike yo ti savings. Ati yo ni operation account kana kaheo kiritwo kingi. No we utuire mioyo ni ki? Ni savings. Koguo ni andu angi tukura kurora muno. Nigetha bengi itikae kunyanyasa Wanjiku na kwa kumuhe interest ikimutunya maciaro make ikimuciara make ugathi ukira account iyo ri aca ndari ya kire ndari ya maciaro yari ya kuiga ukirutaga ruri ile uturi wetikitia ni savings iri ukona ta urero atiriri atirwiro ni current ati hiyo na niwe wagiro kuri have ngito ni marakuigira haya Mheshimiwa Judy Jomo ni uratumire ndogo nene muno na muingi no rakwendire muno hihi namo mabengi muragirio go dikionete yo ucio no ni ndiraigua ti akenu na ni kirengenda kumera ni atiriri maturite madirite na andu anini mena mbeca nyingi kahinda ni gakinyu mecenjie meciria mone andu aingi mena mbeca nyinyi ni ndirathoma ripoti ya bengi imwe ile yari ya mbere ndimutira ngimigweta ritwa ile yari ya mbere gwathikira watho uyu neka wate kuma watho uyu hitukio nginya kimia kira kirathirire biashara ile amekite kiinda-ini kiu ni maita matandatu ma uria makoragwo magika o mwaka makoragwo makombithitie bilioni imwe kwa kihinda-ini kiu no mwaka uyu makombithanĩtie bilioni 3.2 uguo me mbere nitakuga atia atiru mena andu aingi makiria marakomba tubeca tunini koguo ri mbeca iria mathondeka na 24% ri riria makombithitie ciringi bilioni imwe ri na riu makombithie na 14% ri makombithie bilioni 6 ri ona matigithondekete mbeca nyingi makiria ni undu wa kiria gitagwo economies of scale tondu nurahota kundira na andu aingi makiria koguo ri bengi cingicenjia meciria ciote ku encourage andu aingi mahota guka thiini wa industry ya mbeca mahota gukomba mbeca nini tondu tariu ona ngithoma data wone mbeca iria tariu ugakomba mbia na yathira thimu-ini yaku ugakomba ciringi 10 ungiakomba 50 ungitara mbeca iria ikombagwo o muthenya Kenya ngima ni mbeca nyingi muno ona bengi ingituhingurira kibeti ithui andu anini nigetha mundu agathia komba ciringi 20 tondu nenda kugura muithikiri ugiathia komba ciringi 30 tondu nenda kugura mori makombithie andu aingi na wandu aya makombithio ri umenye ni mali gwikira indo icio biashara-ini ona maundu ma maingi tukona mo ma security unemployment na ki ukuna maikrokite tondu mundu ni agia kaundu agagwika na bururi ureke ngwire bururi undu gatonga tondu itonga ni ciatonga makiria bururi undu gatonga tondu thirikari ni yathie na mbere bururi uyu ugatonga tondu mundu wothe ni agia na kaundu gagwika mundu wothe ni athondeka mbia tondu thirikari itongagio ni igoti aikoni ni kuhota kuriha igoti tariu andu aria othe matari wira aiko muni kuhota kuheo kagoti kanini ile thirikari ndiaga mbeca na itukuhota guthie na mbere kabisa maugaga ati watho ni ukuragwo tonga wa bururi koguo atiri utonga uroragwo gutiri utonga gukua in fact bururi ni gukura bururi ni guthie na mbere tondu mundu urenda ka boda kamweri ni kuhota gucoka bengi agure ka boda gakeri mundu urenda stock ya 50 thini wa duka yake ri ni kuhota kumiongongerera murimi uri urenda wina mugunda wa eke mundu arahota kurima wothe ri tondu ni arahinyirire kari ni kuhota gwika atia gwika wega makiria ni ndirona kwina utheri makiria muri urariho hau mbere good Mheshimiwa Judy Jomo kuria bunge ndugikoragwo wika muri na bunge angi no we nowe uraiguika niwe uroneka ni watho ni uragwakire muno no ara maguta maku marathi iguru muno abunge aria angi ri aruna akure na makwiraga atia ihi niyo no ndiramacokeria ngatho muno tondu watho toyo ndungihituka utari na support ya members aria angi a bunge na riria ndarehire muswada thiini wa bunge ni waririirio nginya ukiongererwo mathaa meri
tondu andu wa interest ile ya members monanirie na muswada uyu koguo ni ndira macokeria ngatho muno, especially members a committee ya budget to matongoretio ni muheshimiwa Kĩgo wa Njenga, muheshimiwa Gaicũhie, acio ni masupportire muno rĩrĩa motion ino yathiaga kuria thiini wa committee ni ngoretwo ona gukiheo rugari to kwĩ andũ hakinyĩte nĩ makanjĩra atĩrĩrĩ nyamu ĩno nĩ ũrahatĩrĩria thirikari mũno kĩ no ngamaririkania ũndũ ũmwe. Jubilee manifesto yaugĩte ũndũ ũmwe Jubilee ĩgwĩka nĩ gũteithĩrĩria bũrũri wĩikũrũkie interest rates. Niĩ ndĩ member wa Jubilee na supportaga maũndũ marĩa Jubilee ĩrenda gwĩka atĩa. Ngiuga rĩu niĩ ngoya ũhoro ũyũ ndongoria njuge ũhoro wa interest rate thĩinĩ wa Jubilee nĩ ngũtongoria nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ kĩrĩa twerire wananchi nĩgĩgwĩka atĩa nĩgĩkũhĩtũka. Na nĩkĩo ronire rĩrĩa president arahirwo mũswada ũcio ona ageria kwĩrwo nĩ andũ a Central Bank kĩ ũhoro wa free economy free market kĩ araugire ũyũ nĩ gwĩkĩra kĩrore na arekĩra no atuĩka waru na nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega naguo na andũ magĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Andũ kũrĩ metereire age gũcaina mahũthĩra ũndũ ũcio kũmũhũra kĩũteti no nake agĩgĩka atĩ na hĩndĩ ĩrĩa president acainire ndio noreka ũguo na gĩcoto hĩndĩ ĩrĩa president acainire watho rĩ wacokire ũgĩthikwo tondũ hĩndĩ ningĩ anga nayo wamba wagĩkira na watho nĩ ũcainirwo twetereire tũgĩkũngũĩre tũgĩtwo kũrĩa Kiambu ũkũngũĩri na kĩ gĩothe tũkĩona ningĩ Judy Jomo nĩ wocio nĩ amba akira nĩ ahorera kaĩ gĩkeno kĩingĩhire mũno. Ngoragwo ndĩ member wa organization ĩtagwo KAMSI nĩ organization iria ithuĩ twĩta members a parliament arĩa makoragwo marĩ a kanitha wa Gathoreki nĩ tũcemanagia o Wednesday tũkahoya hamwe na gwakinya August nĩ tũthiaga Rome tũgacemania na atongoria arĩa angĩ othe a Catholic kuma all over the world tũkageria kũrora ũrĩa ũhoro wa ũtungi wa watho na kanitha iratwarana atĩa na nayo kanitha ĩgagĩtwĩra maũndũ marĩa ĩngĩenda tũkorwo tũgĩtheremia thĩinĩ wa mabũrũri maitũ. Na kĩhinda-inĩ kĩu wega wacainagwo nĩguo ndakoretwo thiĩte Rome mũcemanio ũcio na kana mahoya mau tũgĩthiaga o mwaka. Koguo nĩkĩo hihi ũndũ akĩnyonire mũno kĩhinda-inĩ kĩu no ngakena tondũ twakĩrĩ na andũ a Jubilee arĩa mangĩakĩhotire kũnokoreria ũhoro ũcio no gũkena nĩ twakenire na kwaria matarũ njuma ĩno mũthenya wa kana atungatĩri a Kiambu nĩ marĩ kĩama kĩao na nĩ manjĩtire mũthenya ũngĩ manjĩra nĩ marenda gũthondeka mahoya nĩgetha makenere ũhoro ũcio tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrahutia andũ othe. Tondũ ndĩraragia na mwarimũ wa thukuru ĩmwe ya constituency yakwa na aranjĩra tondũ makoretwo magũra mbathi maratarire mathabu marona mbathi ĩno rĩ tũngĩrarĩhire mbeca ici no na interest ĩno njerũ rĩ tũkũrĩha mbeca ici marona maracĩvire ciringi 900 thĩinĩ wa ũrĩhi ũcio wa mbathi. Ciringi icio 900 rĩ icĩvĩtwo nĩ aciari othe a thukuru ĩyo. Koguo rĩu tungatĩria marakĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ wega tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na manyitanĩire hamwe na ahũri biacara a Kiambu na hamwe nani na tukire na igongona inene kũrĩa Ndumberi mũthenya wa Juma ĩno thaa 8 nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro wa interest rate ĩno ningĩ nĩ ũndũ wa maendeleo marĩa mangĩ atũhotithĩtie gwĩka itũra rĩa Kiambu tondũ tũrutĩte wĩra mũnene tũthondekete macukuru makagĩra nĩ tũthondekete police post twĩna wĩra mũingĩ mũno tũrutĩte na nginya ũhoro wa gũcambaza maũndũ ma maĩ nĩ tũrutĩte no twende gũcokeria Ngai ngatho. Ngakorwo Ndumberi ha yako kĩharo gĩa Ndumberi Ndumberi Stadium nĩ kwa Ndumberi Stadium nĩ very unique to ikoragwo ĩrĩ golf course ya Ndumberi na kundu ko twagĩcemania tũgĩcokeria na igongona rĩa andũ othe kana nĩwe na atungatĩri aca igongona rĩrĩ twĩte mũndũ wothe ũngĩhota gũka oke nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na twacokia twaria na mũthuri ũgwĩtwo Joe Ndonde nĩũkũririkana nĩwe wambĩrĩirie haro na rĩrĩa ona mbirũ nĩ yakinya nĩ ahũrire thimũ nake njĩra nĩ akena mũno nĩ kũigua nĩ yahĩtũka ona niĩ rĩrĩa ndatungana ndekaga maũndũ makwa nĩ ndoya thimũ ngamũhũrĩra ngamwĩra mũheshimiwa nĩ ndĩ gĩakwa ta ya wakini na tondũ ndikwenda kũ-reinvent the wheel ta njĩra haha we wekire atĩa nĩgetha ndigagĩcokere kĩ harĩa ndigagĩcokere tũhĩtia tũrĩa twarĩ ho na we tuĩke nĩ yagwĩka atĩa nĩ yakũgwa. Koguo rĩrĩa arakĩiguire nĩ yahĩtũka
yake jiria nä egå ka nä getha tå nyitanä re thä inä wa mahoya mau na tå nyitanä re thä inä wa gå kenanä tondå mbiru ä yo nä kä hä tå kä te nake na mä rutä ire wä ra må nene thengiå må no na igongona rä Ndumberi må thenya wa Jumamothi ä no na rä cätwo andå othe thengiå må no mwecimwa å guo nä kuga må ndå wothe tondå andå aingä rä u mena mbeca kwanja hå ria biacara må ndå wothe å rathiä akoya råni å geka ithabu å kona kä rä a ũngĩarĩhire korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya tene na kĩrĩa ũkũrĩha rĩu na interest ĩno kĩrĩa ũrasave kuma harĩ rũni rũrĩa ũroya ũkamenya kĩu nĩ ta watũmĩrwo nĩ Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta president na Mheshimiwa Judy Njogu reke twambe tũhũmũke tũgĩcokererie nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya ũteti na wonjoria twĩna Mheshimiwa Judy Njogu nĩ mũmbunge wa Kiambu gũkunda kahũa na niĩ nyambe nyuaga ke haha ndahĩrwo ka ngũkũ gekĩrĩtwo gabiribiri kwa umbali